Kagogo na noko twĩtaga kĩgogo, na gĩthũngũ tũgetaga African Pied Crow, na njĩra ya kĩlatini getagwo Corvus albus, na ota nyamũ iria ingĩ nĩ gakuaga nĩũndũ wa mĩrimũ, ndwari hamwe na mĩtino. Kagogo gakua nĩtuonaga mĩhĩrĩga yako ĩgĩcakaya, nĩ wega mũndũ akerorera macakaya maya ma mũhĩrĩga wa kagogo, na ũgĩkaga ũguo ũkageria gũikara haraya. Wanaigua nyoni hamwe na nyamũ ciagĩa na gĩthagathago, rũgama wambe ũmenye nĩkĩĩ kĩrathiĩ na mbere, tondũ ndeto ĩno nĩrĩ gĩtũmi kĩayo. Inegene rĩa nyoni ciothe no rĩkorwo rĩrarehwo tondũ hau hakuhĩ hena nyamũ ndĩani, koguo mũndũ o wothe nĩagĩrĩirwo nĩ gũkorwo akĩhũga. Kagogo konekaga gĩtarũ-inĩ kĩa Africa gĩothe. Hĩndĩ ta ĩno ya macakaya nĩgatumaga ndũgũ na rwĩgĩ hamwe na karogi ngunu. Rwĩgĩ rwĩtagwo black kite, nako karogi ngunu gagetwo hadada ibis. Nyoni ici ithatũ nĩcionekaga ciĩna ũiguithanio. Gũkũ gĩtarũ-inĩ kĩa Africa, arĩmi matũraga moigaga kagogo nĩ mũici woma wa irio cia mũgũnda na mũno mbembe. Kau nĩ kaũndũ twanona, kagogo kaingĩrĩte mũgũnda gakarĩa mbembe hakuhĩ ciothe. No kĩu ti gĩtũmi kĩega gĩa kũraga nyamũ ici. He ndũrĩrĩ ciĩtĩkĩtie atĩ hĩndĩ ĩrĩa wona kagogo gakuĩrĩire ing'aratũ-inĩ cia njĩra, ũcio nĩ mũnyaka mũnene. Kagogo nĩ koragagwo nĩ mũrimũ wĩtagwo West Nile virus kana WNV. Mũrimũ ũngĩ ũragaga kagogo wĩtagwo avian influenza. No koragagwo nĩ mĩrimũ ĩrĩa ĩrehagwo nĩ bacteria, mĩnyoo hamwe na kemiko ĩngĩ ĩtagwo lead. Ndũrĩrĩ imwe cia Africa nĩcikuruhanagia kagogo na mĩtino, mĩrimũ ona gĩkuũ. Athuthuria moigaga maya nĩ mawĩtĩkio ma andũ na no makorwo ũguo ti ma. Kagogo no karirikane ũthiũ wa andũ kwa mĩaka 17 kũringana na ũthuthuria wĩkĩtwo nĩ University ya Washington. Kagogo gaikaraga mĩaka 20. Geragia hingo ciothe kũhũthĩra gloves hĩndĩ ĩrĩa ũranyita nyoni yothe nguũ. Kagogo ka njamba nĩ gakoragwo na mũkanye mũraihu, nako ka nga gakoragwo na mũkanye mũkuhĩ. Kagogo ka njamba kanyitana na yanga citũranagia ci cierĩ ũguo, ciciaranaga na citheremaga. Nyamũ ciothe iria tuonaga gũkũ nĩ cirĩ bata wacio, na nĩ wega cikagitagĩrwo na cikamenyererwo na njĩra njega.